Eno ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhareirie Inoro miaraho. President Ruto kuruguria mutatara wa UHC fururi wikogwera mabura ma 60 ma mashujaa mwena wa Kericho. Adwana gukua na 13 kugurara mutindekano-ini wado mabura-ini ma mashujaa kiharo-ini gia Kericho Green. Mwanaki omwe gukua thutha kunywa njohi irikanite ni ya Mathara mwena wa Waithaka Dagoreti ya Muhuro. Na muingi uthingatwo uikari ugithimagwo kansa niguo kuiga haraya ugwati wa murimo uyu. Tore na mwihoko thigũkũ yaku ya mashujaa nĩtabarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũtanyĩte tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte ũmũthĩ. Riboti nene arĩ ũhoro wĩgiĩ kũrugũrio kwa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo UHC ũrĩa urugũrĩtio nĩ President William Ruto kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kericho. Tũkũmenyithia marĩa matabarũka gatagatĩ ka ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia kaunti onacio nĩ gũkorwo ikĩrugũria mũtaratara ũyũ, na imwe nĩ cianjĩtie kwa mũhiano kaunti ya Kiambu kiumia kĩhĩtũku kũrĩa andũ makĩria ma 70,000 megũkorwo magĩteithĩka. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, ũũ nĩguo maũndũ maikaire. President William Ruto augite ati mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ marongoreirio gũturanĩra a Kenya othe itari-inĩ rĩa kwamũkĩra ũtungata mwega wa ũrigitani gũtegũmakania kũrĩa mũndũ aumĩte kana ũhoti wake wa kĩmũhuko. Agĩtongoria mambura ma thigũkũ ya mashujaa, President no anyitĩrĩire atĩ mũtaratara mwerũ wa ũrigitani ndũrĩ na itanya rĩa gũtharĩkĩra mĩcara ya aruti wĩra ta ũrĩa andũ amwe makoretwo makiuga. Sheria mpya ambayo tumetengeneza itaturuhusu na itatupatia nafasi sote kama Wakenya kuchangia kwa mambo ya afya. Nataka niwaeleze ndugu wa Kenya mambo matatu ya muhimu kwa hii mfumo mpya ya afya ambayo tunazundua leo. Ya kwanza, pale katika level 1, 2 and 3 dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yoyote. Na gharama ya matibabu katika level 1, 2 and 3, gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa ile fund ya primary health. Jambo la pili, pale katika dispensary yako ya nyumbani na katika health center yako ya nyumbani, sasa Wakenya watajumuishwa katika usimamizi wa ile facility. Nyinyi katika kijiji yenu, katika mtaa wenu, nyinyi mtakuwa na kamati ya kushughulikia mambo ya afya katika dispensary yenu, katika health center yenu. Ndio kama hakuna dawa, nyinyi wenyewe mtashughulika, mjue na mtupatie habari ya kwamba hakuna dawa katika hii hospitali, ndio Wakenya waweze kupata nafasi ya kupata afya katika mahali karibu pale nyumbani. Kwa sasa Wakenya wengi wanaenda kwenye hospitali yenye iko mbali kwa sababu ile dispensary iko hapo karibu haina dawa, haina wauguzi na haina service. Na ndio tunasema hivi, sheria yetu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba kila facility, kila hospitali, kila dispensary
kila health center watakuwa na pesa zao, na pesa ya facility yenu haitapelekwa katika facility ingine na haitapelekwa kufanya kazi ingine yoyote. Itatumika katika hiyo facility yenu. Ili pesa ambayo imewekwa katika budget ya facility yenu ya nyumbani, nyinyi wenyewe kama wananchi mkisimamia na wauguzi, na tumesema ya kwamba wananchi wenyewe wahusishwe, viongozi wa kanisa wahusishwe, viongozi wa serikali katika kiwango hiyo wahusishwe, na development partners pia watakuwa pale, na hata watu wa civil society wakuwe pale, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna wizi tena ya madawa katika mahospitali zetu, katika dispensaries zetu na katika health centers zetu. Vile vile wananchi wengi wakipata ajali, wakipata hali ya dharura, wakienda hospitali wanaambiwa wewe huna card, wewe huna uwezo wa kulipa. Sasa emergency, chronic illness na ajali zote, kila mwananchi atakubaliwa kutibiwa katika kila hospitali bila ya kuulizwa maswali, kwa sababu maisha ya kila mwananchi ni ya muhimu. Wananchi wengi wananiuliza kwamba wale hawana uwezo wa kulipa NHIF ama wa kulipa sasa ile card ambayo ni ya Social Insurance Fund itakuwaje? Wacha mimi nitangaze katika hafla hii ya kuzindua afya nyumbani kwamba kila mwananchi atalipa kulingana na mapato yake, na yule mwananchi ambaye hana uwezo, serikali ya Kenya itakulipia card ya hospitali. Kila Mkenya atakuwa na Social Insurance Fund card, na wewe utaenda hospitali na utatumia hiyo card, either umejilipia mwenyewe ama umelipiwa na serikali, ili uweze kupata matibabu katika level 4, level 5 and level 6. Kwa hivyo kila Mkenya, either utaenda katika level 1, 2 and 3 na upate matibabu bila malipo, ama uende level 3, level 4, 5 and 6 na utumie kadi yako kupata matibabu. Na kila Mkenya, ndio tumesema hakuna Mkenya ataachwa nyuma. Ile maneno ya zamani, wewe unaenda kwa facility ya hospitali, unaambiwa kadi yako imefika mwisho. Sasa hii kadi ambayo tutawapatia haitakuwa na mwisho, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu. That card will make sure that if the limit is reached, then the chronic and illness fund will kick in and every Kenyan will be attended to. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. Tunataka tuhakikishe ya kwamba kazi hiyo inafanyika. Kurokire kuoneka hathara rucini rwa gukia muthenya wa Jumaa riria andu aria maumanaini ni ya kuingira kiharo-ini gia Kericho Green mambura-ini ma Mashujaa mageri na mutindikano na gucungiriria ikuo cia atumia ana guku andu angi 13 magitugo mari na nguraro. Ripoti iria yandikithitio ni maafitha a borithi yugite ati kuri thaa 9 cia rucini riria mundu ukwendagia cai hakuhi na kihingo hau niho gicanjamũ kiu kianjĩrĩirie na nĩrĩo hagĩire na mũhatĩkano ona gũtuĩka andũ acio 13 nĩ magurarire nĩ marathi na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Tũkũrera riboti ĩno na njĩra ndikĩru makĩria mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ na nginya thaa 3. Kũngenekwo kĩgĩna kĩa NHIF nĩ kĩeheretio nĩ ũmwe gatagatĩ ka mawatho mana makũramata ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ marĩa mekĩrĩtwo kĩrore nĩ President William Ruto. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩtagwo NSHIF
kuria mukenya wothe aria mukagira motungata morigitani ari na mbeca kana atari. Kenya aria andike nimekurika muhuko makiria kuona riu marierengagwo mishara na gicunje kia 2.75 hari igana kia mishara yao. Mukenya uri uririhaga mbeca nini aririha ciringi 300 na uri uririhaga nyingi aririhaga ciringi 5,000. Mogi wa Maina no ina ripoti ino na njira ndikiru. Thigiraino wa iregini kwa president akirite thairi mawatho manama kwagirithia ugima wa mwiri wa muingi niguo gutigirira Kenya othe haria mari ni maramukira motungata ma urigiti na njira igwete. Mawatho maya mathundurirwo ni ndundu ya maminista na gukinyio bunge-ini kuria mahitukirio ni bunge ya kibũrũri na area ya Senate. Mawatho maya ni watho wa kigina kia ugima wa mwiri wa muingi, watho wa ugima wa mwiri wa muthingi, watho wa gukinyaniria motungata ma urigitani kuhetukira nenda-ini, hamwe na watho wa kwagirithia mathibitari na ceceni cia urigiti kumana na kigina kiria kironganio mathibitari-ini macio. Watho wa kigina kia ugima wa mwiri wa muingi weheretie kigina kia NHIF na riu kirikurikanaga ta NSHIF kuria no muhaka mukenya wothe eandikithie hamwe na raia a bũrũri ungi aria megucera Kenya na guikara kwa makiria ya mwaka umwe. Ciana ciothe iriandikithagio na kigina giki thutha wa guciarwo kwaga kwiyandikithia na kigina kia SNHIF ureiga hatikaini ya kuhurwo faini ya milioni 2 kana ukundikwo kiho kia miaka 3 njera-ini. Gutire mukenya uria mukagira motungata o mothe ma thirikari atiandikithitie na kigina giki kia SNHIF. Watho uyu ubite ruhonge rwa mwanya rwa kuramata kigina kia SNHIF, kigina kia afya bora kiria kiriramataga ugima wa mwiri wa muthingi, kigina kia ndwari cia ihinda iraya, kigina gia kurugamirira urigiti wa hinahi, hamwe na kuumba kamiti iria irehetukagia marehi kuri mathibitari maria mareheanaga motungata ma SNHIF. Ruhonge rwa kuramata kigina giki ruhetwo wira wa kwandikithia Kenya kwamukira marehi ma o mweri, kuheana marua kuri mathibitari na arigitani, hamwe na kuhetukia marehi. Watho uyu wendekithitie kuumba bodi ya ruhonge rwa kuramata kigina kia NSHIF iria ikumbwo ni chairman uria ureheagwo wira ni president. Ameba angi a bodi ino ni mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri, mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina, munene wa watho, murugamiriri wa kanjo ya magavana no ndagakorwo ari gavana, afitha murugamiriri wa ruhonge ruru, hamwe na arugamiriri angi 5 aria ni anyitite mi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Marehi kuri kigina giki kia NSHIF marirutagwo ni a Kenya othe kuri andikwo na andikani, marirengagwo gicunji kia 2.75 kia mishara yao. Marehi marikoragwo gatagati wa ciringi 300 na ciringi 5,000. Aria matari mushara wa o mweri ndehe kuria monaga mbeca marirengagwo gicunji kia kiria mathukumaga o mwaka kuringana na mutaratara uria ukurekererio ni minista wa ugima wa mwiri. Oho hamwe na family iria itari na uhoti irerehagirwo ni thirikari. Wagi wa kuriha kigina giki ni kuga gutire kwamukira motungata ma thirikari, faini ya gicunji kia 2% kia muigana uria utarihitwo, na niguo gucokereria mutaratara-ini uyu no nginya mundu arihe thiri uria arikoragwo naguo. Naguo watho wa ugima wa mwiri wa muthingi urirugamagira uheani wa motungata ma urigitani matura-ini na mathibitari-ini ma ikiro cia thi, motungata ma kwagirithia ugima wa mwiri, utungata kuri arwaru a mirimu ya ndira na motungata mangi. Thirikari cia matura nicio ihetwo kibarua gia gukinyaniria mubango uyu. Maafitha a ugima wa mwiri matura-ini aria mareheagwo wira ni county hamwe na maafitha a urigiti mathibitari-ini manini nio marekinyanagiria mubango uyu. Muingi niguo urecaguraga afitha wa ugima wa mwiri itura-ini riao. Maafitha wa ugima wa mwiri matura-ini marirutaga mawira matiganite hamwe na kuheana motaro ma mikarire miega, guthurima ugima wa mwiri kuri andu a nyumba iria marithukagirwo, guthurima uria ciana cia thĩ wa miaka 5 irakura, gubacirira arwaru hamwe na mawira mangi kihiri. Watho uyu wa ugima wa mwiri wa muthingi wendekithitie kuumba kanjo ya utarani ya kibũrũri iria iritongoragio ni mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri, hamwe na kuumba kanjo ya utarani ya county iria iritongoragio ni CC wa ugima wa mwiri county-ini ciothe. Kigina gia gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri wa muthingi
kiriumaga budgetine ya kĩbũrũri, budgetine ya county, uteithio hamwe na marĩhi matiganĩte marĩa monganagio mathibitarĩ-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kongena kuthutha thirikari ya kaunti ya Kiambu kuruguria ateithĩrĩria a arwaru arĩa megũteithia mũingĩ matũũra-inĩ na kunyita itemi harĩ kũgitĩra kana kwĩgitĩra na mĩrimũ ya kũgwatanio. Rĩu nĩ manjĩtie kũhungura matũũra-inĩ gũkinyanĩria kĩbarũa gĩkĩ. Mwandĩki wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ arũmanĩrĩire nao magĩthiĩ na mbere na ũtungata wao. Nĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Ateithĩrĩria aya arwaru magairwo mĩciĩ igana rĩmwe o itũra kũrĩa ũigĩrĩrĩki wao nĩ gũthomithia, kũmenyithia na gũteithĩrĩria kũgitĩra mĩrimũ ya kũgwatanio ũrĩa ĩngĩthemwo. Na thirikari ĩgatwĩhoka atĩ ona tũgĩtuĩkania thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno rĩ nĩ tũkũrora maũndũ ma security level itũ. Na nĩ matuteithagia magatũtĩrĩini rĩngĩ magatwĩra ũngĩgĩthiĩ ũgĩkore kwĩna mbara rĩ wĩra waku nĩ kũripota. Ona thibitarĩ no guo twĩkaga. Kwĩ case ũngĩthiĩ ũkore thĩinĩ wa mũciĩ ũnene ndũngĩhota kũhandũ, koguo ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũrifa to the next level. Koguo niĩ ndĩna mĩciĩ igana rĩmwe, koguo o mĩciĩ nĩ ndĩmĩhete namba. Nĩ thiaga kũngĩ ngakora rĩngĩ mũtumia nĩ aragĩire mwana hwaĩ, kũngĩ nĩ thiaga ngakora mũndũ wa cukari, kũngĩ nĩ thiaga mũndũ wĩ bed rest ndarahota gwĩka ũndũ. Koguo tũgayanĩtio na matũ. Koguo itũra rĩrĩ rĩakwa rĩ nĩ hotaga kũheana ũhoro kũrĩa mbere ũrĩa ndĩrutĩire. Thĩinĩ wa mĩciĩ icio igana rĩmwe ngayanĩtio mĩciĩ 5 o wiki. Mbere ya matambũrĩtwo na kũheo wĩra ũyũ marakoragwo na ihinda iritũ kũiguithia mũingĩ wĩra wao, na rĩu marĩ na wĩra mũhũthũ wa kũruta. Tuoka mũciĩ teno rĩ nĩ marona ona twathiĩ ũguo toko ndacerera mũmemba household namba 30 nĩ arona o ũrĩa ndĩramwĩkaga tene rĩ no nĩ arona nĩ ta ndagĩtarĩ woka. Rĩu ona ingĩmwĩra nĩ mũrwaru ndĩmũribae rĩ ndĩmwandĩkĩre no ribaro buku rĩ ona andũ ao nĩ makũmwĩtĩkia na tũnyitane na tũtware mũrwaru witũ thibitarĩ kũrĩa ndaraigua wega makĩria. Thengia ya kũhũthĩrwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthaitĩra mũingĩ no makoretwo makĩhũthĩrwo kũheana ndawa na gũtara arĩa marĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio kũrĩa mamanyabaraga na kũmatungata. Mbere nĩ tũrathiaga mũndũ agakũria we wĩyo, mũndũ ndarakwĩhoka, mũndũ agakũria akenda kũmenya urumĩte kũ kana wĩna baji ya kũruta wĩra. Nona maũndũ ta mau no kuma thirikari ĩtũtambũre rĩ na twĩkĩre to gowns tũtũ nĩ wakiona ũrĩa tũthakarĩte rĩ mũndũ arakora etereirwo. Arĩa makoretwo makiamũkĩra ũteithio ũyũ magĩtarĩria ũrĩa mahonokeirio mathaa na mbeca. Saivaga mathaa ma andũ aingĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ndarĩ na hinya wa gũkinya harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinya no moka magagũteithia, yani magakũreherera okorwo nĩ ndawa no ũteithio wa mũthemba wothe ũrĩa ũkĩrĩ naguo. Niĩ ingĩandĩkithia harĩ thirikari atĩrĩrĩ ona mathiĩ na mbere na mamathomithie mũno makĩria ona matukane na ndagĩtarĩ iria ingĩ nĩgetha mahote gũka gĩcagi-inĩ tondũ nĩo maramenya mathĩna marĩa megũkũ gĩcagi-inĩ tũrĩ kana mĩgũnda-inĩ. Ateithĩrĩria aya nĩo morotereirio gũkorwo marĩ ngathĩ ya mbere ya ũrigitani nĩ thirikari na no morongoreirio kũhũthĩka kũgitĩra gũtherema kwa mĩrimũ arĩ njĩra ĩmwe ya kweheria mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. No marĩ na nganja na ithuĩ tondũ moragia atĩrĩ aya nao rĩ marutirwo no rĩrĩa maronire thirikari nĩ yatũtambũra marona kweli angaya wĩra ũrĩa marutaga nĩ wama. Tondũ rĩu rĩ tũtingĩgĩthiĩ tũhenani wa mbere ũkĩtuĩka health promoter no mũhaka ũkorwo wĩ trustworthy mwĩhokeku. Na rĩu rĩ rĩrĩa marakoragwo na nganja icio rĩ nona tarĩ ũguo twĩkĩrĩte tũrahirwo kinya nguo cia wĩra maragĩtwĩtĩkia. Rĩu mena confidence na ithuĩ na no gaka tu mena confidence na ithuĩ tondũ twĩna kĩndũ twĩtaga identification. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mweri wa 10 nĩguo ũkoragwo ũrĩ mweri thĩ yothe kũrĩa ndeto ciĩgiĩ mĩrimũ ya kansa na mũno makĩria kansa ya nyondo itambagio gũkũ bũrũri-inĩ. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ makiuga namba ya arwaru a kansa itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka o rĩrĩa andũ makoretwo makĩhotwo nĩ nditi ya ngarama nene ya kũrigita ndwari ĩno ya kansa. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Maria Wangari wa Mũigana.
Kuringana na ataramu a urigiti wa murimu wa kansa, murimu uyu ungihutukwo tene utakurereire mwiri-ini ni urigitikaga na nikio muingi urathingatwo guikara ugithimagwo mahinda kwa mahinda. Kupima kansa kwa mapema ama kufanyiwa ile uchunguzi wa mapema ama screening ya mapema, kwa sababu nimesema kansa ikiguduliwa mapema ile nafasi ya kutibu ni karibu 100%. Dagitari Mwaka uria ni murigitani thibitari-ini wa St Francis Community Kasarani agitariria mutaratara uria uhuthikaga guthima mithemba itiganite ya kansa. Kansa ya utumbo tunafanya colonoscopy ama tunapima kutoka chini tukimulika utumbo wote kuona kama kuna kitu imemea ama kuna kidonda. Baada ya hapo utatoa nyama ndio ipelekwe iweze kupimwa ionyeshe kama kuna kansa. Kama ni kansa ya esophagus utaweka mpira kwa njia ya mdomo, itaenda ikimulika chini mpaka ipate mahali kuna hiyo uvimbe. Ikipata hiyo uvimbe utaweza kutoa nyama na kupeleka kupima. And with blood tests we are able to do the blood tumor markers which point to the different cancers in question. Then we combine that with other diagnoses like cytology, and we also have histopathology in case of biopsies. Oho akiuga arwaru aingi aria makoretwo magietha urigiti ni a kansa ya nyondo, ya muthiori na ya njira ya uciari. Stage ya kwanza kuna uwezekano wa kutibu kwa sababu haijaenea, imeshika tu hiyo kiungo peke yake. Stage ya pili huwa imeshika kiungo na imeenea kidogo kwa zile lymph node ama ngai ziko karibu na hiyo sehemu. Kwa stage ya tatu inakuanga imesonga kidogo, imeenea ikashika hiyo ngai ama hiyo lymph node iko kwa hiyo sehemu na kusonga kushika kiungo ingine. Kwa stage 4 ama ile stage ya mwisho, kansa inakuwa imeenea kwa mwili yote na unapata kutibu ni ngumu. Muingi uratarwo gwikirira mirire miega, makiria kuria mboga na matunda na oho kunogoraga mwiri. Girifotera Inoro TV, Getu wa Garimaria wa Muigana. Tabetu ikiri ukinya hau tukinyete na twacokereria twina riboti makiria. Twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Mundurumia umwe arahonia nguraro thutha wake kwiguraria na kahiu karia arahuthirire kuraga mutumia wake thiini wa kiria aria marigainie maruga ati ni bana cia kimucii mwena wa Kawangware. Nyumba-ini iria maraikaraga ikoretwo ikiigwo mahinda kwa mahinda, na muthenya wa ngeru ino eri acio maracoketio tuku na maranjiririe gucongoirana undu uria urikiriire na gikuo na nginya nguraro. Aria mariganitie marahahurirwo ni munyururuko wa thakame kuma thiini wa nyumba iria aya maraikaraga, na marukia murango marakora mutumia mukuo, mundurume akigireka ni undu wa ruo, na ke mwana wao wa ukuru wa miaka 7 eroreire ngero iria baba wao aratafanirie. Maafitha a borithi maratwarire mwiri wa mutumia ucio mocarĩ-inĩ nake mwĩkwĩrwo arahanyũkio thibitari. Ni kweli wamekuwa wakizozana na wanapigana, lakini majirani hawakutoka kwa sababu ni kitu imekuwa ni mazoea. Na sasa hiyo siku ya jana usiku wakati walikuwa wanazozana pia watu hawakutoka, na hiyo ni kitu ingine ambayo inachangia pakubwa, kwa sababu watu wangetoka wangesaidia hata kama ni kidogo pahali wangeweza. Na ni vizuri kusaidiana. Ukisikia kwa jirani kuna kitu ambayo inatokea ambayo si ya kawaida, kama ni mazozano, ni vizuri kutoka na unasikiliza. Utole kaunti-ini ya Meru kuria indo cia muigana wa ciringi milioni 1.200 iria yetu na hithukitio ni maafitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Imenti ya Rugongo
kuria thiini wa kaunti ya Meru thutha wao gutabania mungururio. Indo ici ni hamwe na njohi, mashini cia nyimbo na nginya indo cia thitima, na ihithukitio baini imwe tauni-ini ya Makutano, na ihithukitio thutha wa maabitha a borithi gukunyirwo ni muingi. Ngigi wa Nyamo ni aratarĩria. Kuringana na ruhonge rwa borithi mwena wa Imenti ya Rugongo, gukoretwo na riboti cia kuma kuri muingi ugicakaya kuiywo indo. OCPD wa gicigo giki akiuga indo ici ihithukitio nyumba-ini ino thutha wa gukunyirwo ni muingi na ihithukitio kinyuiro-ini kimwe kia njohi tauni-ini ya Makutano. Officers wangu kutoka DCI na Meru Police Station walipata habari kwamba kuna mahali kuna vitu vya wizi vinawekwa, na waliweza kuenda kwa pamoja pale Makutano ambapo inaitwa Stinger na kufanya search. Wamepata aina assorted drinks, whiskies, beer, mitungi za cake, TV, TV kadhaa. Ona gutuika mwene mbae ino ndaikitio ngono thutha wa gukorwo atari kuo, aruti ake a wira ni maikitio ngono na riu marateithiriria borithi na uthuthuria aria mageretwo ngero cia wici wa indo makiurio mekinyie borithi niguo mandikithie ndumiriri ciao. Hata amekuwa summoned akuje sasa alete receipt ya kuonyesha kwamba hivi vitu vyote yeye amenunua, lakini hajakuja. So tuko kumtafuta, na kuna magari ambayo tunashuku pia zinatumika, watu wangu wanafanya kazi ya kuwasaka. Aria makoretwo magitabania ngero cia wiki na gicigo-ini giki ni maruteirwo mukana. Borithi makiuga aria mekunyitikana ni mekuerwo makinya marumu ma kiwatho. Hii wizi imefanyika Imenti North, tuseme within Meru Central, Imenti East, na tunashuku sasa hiyo vitu yote ilikuwa inapelekwa pale. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Ngigi wa Nyamo. Kogena kuo mwanake umwe ni akuite thutha wake kwirikana ni anyuite njohi ina muhuri wa mathara wa ruhonge rwa kugura kana kurora wagiriru wa indo guku bururi-ini. OCS wa Waithaka Nur Abdullahi ugite ati kwenda wongerereku munene wa unyui wa njohi cia mathara iria cihuritwo mihuri ya ngungo ya honge cia KRA na nginya KEBS. Nur ongereire ati mugururi wa kuhitana na njohi ino ni ugathikitwo akirutira mukana andu aria mekunyitikana megukora magetacokirio makinya ma kiwatho. Sikai kama iko ofisi anaelewa yeye anajua wote kamera wanajua basi nitoke nisione. Sasa wewe unaweza enda kuongeza kabla usubuhi ifike akasidiwa, akatoka kwake kama anataba, akafika kwa mama yake. Alipofika kwa mama yake akamwambia, mam, ninasikia kama nyama za tumbo zinakatika. Kwa hivyo alijaribu kuvomit, kutapika, ikashindikana, hakuweza kutapika. Mama yake akaanza kuita wale wengine brother yake na akaita bibi ya kijana yake. Alipomuita akawaambia mjitayarishe tupeleke huyu kijana mahali tuliambiwa aende akapimwe ni nini baya kwa tumbo yake. Wakiwa katika ile hali ya kujiandaa waondoke, kijana amekata roho. As we are talking now, juzi kuna kijana ambaye tunaita Odinga alikufia tena kwa nyumba. Juzi kushida jana, leo ni Thursday, Tuesday alitolewa tena kwa nyumba kama amekufa. Na mahali anakunywa ni pombe hizi ambaye ni pombe unaona ni ba, lakini zile pombe wanauza pale. Tunataka serikali iingilie, manake vijana wetu ni kufa, unikuisha wanaisha. Yeah. Haikaremo aitura leo keneta Ematasi gicigo-ini kia Muhaya thiini wa kaunti ya Vihiga matigetu matale na cikaro thutha wa mbura nene ya kihuhukanio iria iraurire kwamburania nyumba ciao.
riu marakaira thirikari na nginya andu mwega mamateithie niguo mahote gwaka cikaro njeru kuona maraire heho-ine na mbura no irathii na mbere na kura ta uria Wangui wa Mwangi aratarĩria. Sara Kenya, umwe wa aikari aria nyumba ciao iraburanirio ni mbura ya kihuhũkanio muthenya wa Aramithi, ethikĩire na kĩeha gĩa gũtigwo atarĩ na ũikaro akĩrigwo nĩ gwa kũrutia. Kulingana na nyumba yangu yenye ilianguka, sina mahali ya kulala, sina mahali ya kupikia. Niko tu hivi, niko na watoto wenye kwa shule, sina mbele na nyuma. Hathara iria mutungite no ehutĩtie andũ angĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Emati arĩa marauga kuma matũrĩte matirĩ mona ũrirũ ũrĩa ũmatungĩte wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Upepo ukija unabeba, nyumba zetu zinachukuliwa, watu karibu kama 60 hivi, nyumba zao zinapata madhara na upepo. Sasa hata watoto vile wakulala na baridi ndani ya manyumba ni shida sana. Nyumba yangu ilikuja ikabomolewa, upaa wa juu ikaanguka, ya ndugu yangu naye ikaanguka upande mwingine, akatoroka kwa nyumba akakuja kwangu. Hata mimi kwangu nyumba zilianguka zote, na mimi mwenyewe siwezi jua vile nazajipanga. Juu nishaitengeneza, lakini upepo ulikuwa zaidi kuliko ile mvua yenye wanga ya kawaida. Wakati huu sisi vile tumeathirika, watoto wetu wengine hatuna mahali pa kulala nao. Nyumba zetu zimebomolewa, zingine ziko chini, na zimepata kama sisi hatuna mbele wala nyuma. Maafa imeonekana hapa. Kuna nyumba ya babangu ambao imebebwa na baridi, na sio hii peke yake, kuna nyumba zingine katika sehemu hii ambazo zimebebwa na upepo mkali ambao ulivuka siku ya Alhamisi. Hamwe na guthukia cikaro, mbura ĩno no ĩtigĩte hathara ya guthukia barabara o hamwe na mĩgũnda. Wataalamu kutoka huko juu waje watufunze namna ya kukinga hii maji ili isipeleke mashamba yetu hii ndogo ndogo mpaka kule inaotakana. Mashamba ambao tuko nayo urutuba yote imebebwa na mvua. Na kuona mbura no ĩratanywo gũthiĩ na mbere kura, ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithia kũhota gũthondekerwo cikaro werũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kogena kuo kore kaunti-inĩ ya Samburu, family mwena wa Maralal gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Samburu nĩ ũrĩtie thirikari mateithĩrĩrie gwethana na mwana wao ũrĩa marauga wanyitirwo mĩgwate gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi no ndarĩ anyitĩkana. Tũgũkorwo tũgĩkũrera riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ mathutha-inĩ. O kĩmera nĩ kĩrĩ umithio wakĩo harĩ ũkui wa nduthi, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũgetha na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya ĩrĩa atwarithia aya makayaga nĩ kwaga umithio wa wĩra ũrĩa mararuta wa gũtungatĩra mũingĩ. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, mũndũ ũgwĩtwo Julius Karaithi wa Mũnene aramũrĩka imera itiganĩte na umithio wacio harĩ ũkui wa nduthi. Jeshi ya nduthi matũra-inĩ ĩkĩgaya nĩ kũhatĩrĩrio kana kwambatĩra gwa thogora wa igũrũ wa betũrũ. Makoretwo magĩkaya kwa ihinda rĩu, no maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na biacara ciao. Ũkui wa nduthi matũra-inĩ ũkoragwo ũgayanĩtio makereka-inĩ matatũ ma bata umithio-inĩ wa nduthi. Kũrĩ kĩmera kĩrĩa atwarithia mathũkũmaga mũno na kũrĩ rĩrĩa mahatĩrĩrĩkaga makĩria. Imera cia riũa, mbura na heho ikĩũmba mũthingi wa umithio wa nduthi. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mũiro ũrathi wa ataramu arero kinyanĩre kĩhinyio wĩgiĩ mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathĩtwo kũringana. Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi irathaũra imera cia umithio wa nduthi, kĩmwe gĩacio arĩ kĩmera tũrĩ kĩa mbura. No tũhoe thirikari ĩkare ĩgĩtũthondekagĩra barabara irĩkũ na gũkũ kwaura, no rĩu ũgakora rĩngĩ maroka gũthondeka rĩrĩa mbura ĩhakuhĩ kuura, ũgakora rĩu marĩma ta ũmũthĩ rũciũ gũkaura, rĩu nona matoro makorwo me maingĩ. Koguo maita maingĩ rĩrĩa tũtarĩ bara nĩ tũthiaga mũgũnda gatuthi kau ga gũteithia kũgũra ndawa, ũkandĩka rĩngĩ andũ erĩ atatũ, ũgakora
nä karuta wä ra må thaka må no nä tå rä maga må no tå rä andå arä mi biå kwanja. Ona gũtuĩka o kĩmera nĩ kĩrĩ mwĩhumbĩre wakĩo na matanya makĩo, imera cia ithũkũma rĩa jeshi ya nduthi nĩ ihatĩkagwo nĩ maũndũ matiganĩte ona marĩ na matanya manene. Tũrakĩhoya Ngai agĩtũteithia tondũ kĩragwo mũndũ ũkumĩra tũgakĩra Ngai tũragĩrathimĩre mũthenya ũcio tondũ kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa tũkĩhoyaga. Thaici tũtingĩona wĩra, ũrathũkũma rĩngĩ 400 rĩngĩ 300 na wĩna family, andũ acio nĩ marenda kũrĩa na kũnyua, ũgakora for a day wathũkũma mbeca cia mũtu. Rĩrĩa kũrĩ mbura kwĩrĩkanaga nĩrĩo atwarithia aingĩ a nduthi matharaga mĩeke mĩingĩ ya ithũkũma, makĩria kũrĩ atwarithia a matũũra, kuona kumana na ũthũkangu wa barabara cia matũũra ti athii aingĩ mendaga gũthiĩ magũrũ. Gũkũ barabara rĩ, tiga barabara ĩno ũrona rĩu ĩno ĩingĩrĩte rĩ, wakinya na gũkũ thĩiniĩ nĩ kũũru biũ. Rĩu no twende rĩngĩ na gũkũ thĩiniĩ rĩ tũgakorwo tũgĩthondekerwo bara, tondũ kwaura rĩ matoro makorwo nĩ maingĩ, kũndũ kũingĩ tũrakorwo tũkĩgera mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtigĩtwo, tondũ ũgakora barabara ĩ kũnene, ũgakora nĩ mũratuĩkia kĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo. Kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩrĩo nduthi nyingĩ irĩhagia tigiti hakuhĩ maita merĩ ma ũrĩa irĩhagia kĩmera-inĩ kĩa riũa, kuona atwarithia aingĩ a nduthi nĩ magirĩkaga gũkinyia athii kũrĩa marathiĩ kumana na ũtenderu wa barabara na gatũrũ kohoro. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo aingĩ makoragwo makũrirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na kurĩrwo. Reke njuge sana nĩ ma nĩ ũkoraga rĩngĩ gatuthi kau no kĩruta wĩra tũrĩ aingĩ mũno na no wega ũingĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, no nĩ ũkoraga rĩngĩ ũrĩa ũgwĩciragia mbeca rĩngĩ ũngĩona ũkona ndũnaciona na njĩra njega, no nĩ njega nĩ ũkĩonaga. Ta ithuĩ rĩngĩ nĩ hinya kuona mũndũ kuma haha gũtwara rironi, nĩ very rare. Na rĩu wera customer to ciongerere mbei rĩ ndangĩhota kuongerera mbei tondũ arakorwo nĩ gũkua kĩ o mũthenya, twakorwo twĩna moritũ maingĩ mũno. Jeshi ĩno ya nduthi kuma Ruiru ĩrahanyũkania na mahinda kũhũthĩra mweke wa mbura ũhandi-inĩ wa mĩtĩ macukuru-inĩ. Nĩ tũhandaga kila Thursday o mĩtĩ kũndũ o macukuru, na ũmũthĩ nĩ tũgũcemanĩtie kwĩhota nĩkuo tugire tũgũka kũhanda mĩtĩ ũmũthĩ. Rĩu mĩtĩ nĩ kĩndũ tũkoragwo twendete mũno tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tuonire kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa kĩama-inĩ gitũ kana andũ hothe harĩa tũngĩkorwo tũgĩthiĩ, tuonaga mĩtĩ ĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega mũno. Rĩrĩa kũrĩ na heho, atwarithia aingĩ nĩ makayaga kwaga umithio mwega, na ihinda-inĩ rĩrĩ ti athii aingĩ mendaga kwĩyanĩkĩra heho na rũhuho, na aingĩ matuaga matua ma gũtuĩkania magũrũ. Rĩrĩa kũrĩ heho gũtuĩka nĩrĩo andũ aingĩ mataumagaraga mũno, na kũrĩ atwarithia a nduthi heho ĩno kaingĩ nĩ yũkaga na mahũthĩro maingĩ, amu nĩrĩo aingĩ maikaraga makĩrũmarũmaga kanyamũ kũhe mwĩrĩ ũrugarĩ. Ndokagĩra ngwacĩ na ndũma na karia, ũgaikara wĩ mũhũnu nĩguo ũkahota kũng'eng'ana na heho. Na ciakinya thaa inya ũkanyua kahũa gacai karũrũ macani wega, nĩguo ũkahota gũtorania na heho ĩno. Mũgarũ na imera ici igĩrĩ, kĩmera kĩa riũa nĩ gĩkenagĩrĩrwo nĩ atwarithia aingĩ kuona gĩtirĩ mĩhĩnga mĩingĩ. Ona kũrĩ ũguo, imera ici ciothe mwaka ũyũ ihatĩkĩtwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, kwambatĩra gwa thogora wa maguta gwĩtũrĩkia marima mĩhuko-inĩ ya atwarithia a nduthi. Tumefinywa sana na hii uchumi, lakini sioni tukifanya kazi kukiendelea kunyeza sana hiyo miafuri ndio tuko na challenge. Tungepata hata miafuri kwa bodaboda bado usaidizi at least ingetusaidia. Nĩ tũrang'eng'ana tondũ rĩu tũtiĩgethama gũkũ na matũrĩre wa ritũha. Cia nduthi kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Tũtware iharo-inĩ kana tũkũmenyithia riboti hutanĩtie na mathako. Mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ anĩrĩire gũcenjia rĩtwa gwa kĩharo gĩa Kericho Green Stadium kĩrĩa rĩu kĩrĩtagwo Kiprugut Chumo Stadium. Anĩrĩirio hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa marĩa mahanĩkire kĩharo-inĩ kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Wilson
Arap Chumo Kiprugut ari muguthuki wa mahenya makuhi orodomo na mahenya magatagataine ni mo middle distance miaka-ini ya 60 na miaka ya 70. Chumo miaka ya 1964 na 1968 ni ahotanire mashindano-ini ma Olympics ihenya-ini ria mita 800 na kiyukia goga ya dhahabu na agituika Mukenya wa mbere kuhotana goga mahenya-ini ma Olympics. Allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal, the first to win an Olympic medal by renaming this Kericho Green Stadium after him. I think he deserves it. Kwa niaba yangu na sote tuliokuja hapa kuomba kura zenu, deputy wangu akiwa hapa, viongozi wale wengine wote wakiwa hapa, kwa watu wa Kericho tunawaambia asanteni sana kwa kura zenu. Kongena kunigo gutigirira atumia ni makuruhani utongori-ini wa shema itiganite cia mathako guku bururi-ini. Kamiti ya NOC ni hariirie shikaro itanya ria inene ari kuguciriria atumia makiria nigetha maingire mathako-ini matiganite. Kigomano giki kia muthenya umwe kirehete hamwe atumia makiri ma 70 aria maratungata mathako-ini matiganite ikiro-ini itiganite. Atumia na airĩtu ni moritio kwiyumiria na guthara mieke ya utongoria ciama-ini cia mathako. NOC has done differently over the last, I would say, 1-2 years, is really give women a platform to speak to each other, to be seen, to be heard, and today has been a culmination of all of that. Looking at the data out there, I don't think I was really pleased by IOC. Was it Pedro? Whatever he presented really gave me a challenge that we need to go into officiating duties, leadership programs, to enable us stay out there on top of the table with the men. Haune otokurikiria mohoro maitu ma inoro miaraho muthenya uyu wa mashujaa togocokeri gatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitania na ithui ugiena miaraho miega mohoro mangi nona cihanda thaa 1 na thaa 3 gitago muriki wa macoki.